Barabara ya Outer Ring na ingĩ mũciĩ-inĩ wa Huruma ona mĩena ĩmwe ya Mathare kaunti-inĩ ya Nairobi icũngĩrĩirio kũhingwo kwa ihinda mathaa-inĩ ma rũcinĩ na mĩaraho ya mũthĩ wa gatano kũrũmĩrĩra nditimũrano ya mũingĩ na maabitha a borithi. Aikari a matura ma Huruma na John Saga meyumĩrĩtie gũthing'ĩrĩria thirikari imere kũrĩa ũmwe wao arĩ mũhũri biacara ũrĩa ũĩkaine ta Ciso ũrĩa kũrerĩkana wanyitirwo mĩgwate thikũ 3 hĩtũku na nginya ũmũthĩ ũyũ ndoĩkaine kũrĩa arĩ. Tuko hapa kwa sababu tunataka brother yetu Ciso apatikane. This is young man, this is young businessman. Ameemploy vijana wengi hapa, instead of serikali wafanya kazi na yeye wanashika kijana anauza nyama. Alichukuliwa huko Juja kuanzia Tuesday, ilikuwa Tuesday saa 1. Leo ni Friday hatujamuona, hawajampeleka kotini yoyote, hawajampeleka police station yoyote. Tunazunguka huku hatumuoni. Nyina wa mũbiacara ũcio agĩkinyĩrĩria atĩ mũrũwe kũngĩkinya arĩ na mahĩtia o mothe ekĩte mĩtaratara ya watho ibatie kũrũmĩrĩrwo na akinyio igoti-inĩ o rĩo. Tunasikia uchungu, mtoto wangu ameshikwa na ana kitu ameshikwa naye na alibebwa na gari haina namba mlango moja na mtoto wangu anaushaga nyama na yeye anasaidia kila mtu hapa. Hiyo mtoto wetu mtu hawezi, ule mtoto wake amesawa ikufukuzwa shule akakosa kurudi shule sababu ya hizo. Aseme ni nani? Mtu hapa alalija. Tunasaidiwa na Ciso. Wamemzika ni nini? Ni mla chake. Nini hiyo kubwa amefanya hapatikani? Nini hiyo mimi nimefanya nitapatikana yasipatikane? Mbona sipatikane? Aikari aya makioneka marĩ na marũrũ maingĩ maugĩte itũra-inĩ rĩrĩ ũyũ tiwe mũndũ wa mbere kũnyitwo mĩgwate na gũcoka kwagwo ndeto ĩrĩa ĩrakuruhanio na maabitha a borithi. Leo tuko kwa hii barabara si kupenda kwetu, ni kwa sababu ya police brutality, ni kwa sababu ya police wana hijack vijana wa watu ambao wana hijack watu wanafaa kuwalinda. Juzi tulikuwa na deputy DIG hapa Raunda Masengeli akatuongelesha na tukamwambia hakuna kitu amefanya, hakuna kitu ameshughulika. Aikari aya makihinyĩrĩria honge cia borithi gwĩka mĩtũkĩ gwethana na mũndũ ũyũ. Na sisi tunasema aje, hata asimlete kesho asubuhi wampeleke kotini. Sivyo ndio watutaka, wampeleke kotini. Wakĩeha makĩria nĩ atĩ mĩrũrũngano-inĩ ĩno mũndũ ũmwe nĩ akuĩte na ũngĩ akagurara kumana na nguraro cirekwĩrwo nĩ cia kũhũrwo rithathi. Ũcio ũgurarĩte akĩguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy thutha wa kwĩhĩrwo akĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ nini ya Huruma. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.